ni muno tigari ni maundu maya kinguki giki kirokire kia gutuharaganiria mibango na maundu maria mothe mundu arari namo atuhoka ni giguthira andu mahurwo ta njori kwihoka tukwihokia ni gigucoka thi tuiguage ta ndikane France ndironire marekondete 0 deaths none ndaiguite ati warigwo cindano no ati thiko 45 ndukahunjuka njoyi niko marauga no ndacoka ndaigua atiri he mundu urandungirwo we arerirwo nduku wiki 21 days utagukunda nake ucia cio no mako maria muico kodu mundu ende taka nyamu gakari ni rerwo tiete ndingiruta wira no riu no amenya nayo njohi na dawa ni wira gwatiriri njohi na dawa utira hando ire cia tuika arata the true yes true ni hakoragwo na riri no horo cio ri wa gwitigirira ati njohi ngo ciothe ona ka uranywa aspirin kana uranywa ki yes njohi kiria ikaga ri yarikia gutonya mwiriri ni tumaga thakame huthe ne gatuma thakame ningi ambiririe gutengatengera njiguago no unyuite wega ugithimwo kiria ritagwo pulse kiria pulse rate ngoro ikihuraga ta kana turathikiriria kana kanini gaguciarwo ngoro ri huraga ngwicie hura ngoro hura maita 700 pakiria papiti joy hurago nduri wona mundu atemetwo ekite ati muriu agatemo na nikiona region accident ni kiuiguaga mundu kaingi mundu agi accident ari muriu eni akuaga na ruo rwa bleeding tondu thakame koragwo ihuthu ne thiaga na ihenya muno ona ngoro nayo ri ni ikaga ati ugacoka riu ningi thina uria munene ndakuria ngikwira atiriri haha mwiri waku ni wa magegania muno no ria Ngai aumbite mwiri waku ukoragwo wa magegania kata ta imagine atiriri ugituika ati ngoro yaku irakwira ati na meciria maku muno na ni meciria ni momera mundu atirire kethi nga fan kethi jikaranie na arata njike atia have fun nitiguo mwiri waku ri ni ukoragwo ugithie ni wamba gukuria atiriri mwiri guo mwenyewe ni ukuragia atiriri kana brain yo yenyewe igakuria atiriri ni urite wega no amenya ni uragia mundu uguo na nikoigwa mundu ahurathi mwaka iga atiriri gikire ki ka kindu gia kuria kira kanyama kindu gia kuria utagukora mundu ekirite mucere wa marigu kana githeri ni kindu ni nyama tondu nyama ni ritwara na riba nyama ikaugwe githime kanyama kironjo njuke wanyita kugu kira ndia ugakora ki wakora nyama etiari wanyita haya andu ari ogiri andu ari ogi wonaga metagia mai wanyita metagia mai metia mai ri aranywa mai etereire nyama yume ki yume riko ari akoroku ri metagia barozi igiri akanyuaga akoria we nyama no thimira ndako yakaroi neheire eterera ndagika less than 5 minutes atiriri anywa barozi igiriri anyuaga ri njohi nayo ri itonyaga thini wa blood stream very fast ikambega kwegiru gitagwo instant energy kuko kuri okuigwa ta wi muhutu ri ngaragwike katia ikamba kuhutha ngaragwike kamba kuhutha na nikiwonaga andu acio na mundu ima muhutu ri akaruma twiri ukaigwa mundu aiga atiriri ndaigwa ta itangira niguo kuigwa ndi muhutu niguo wanyita wira ucio watho warutwo niki ni njohi warutwo ni njohi hindi yo ukinyua ri ugithikiriria higo ciaku ri ikoragwo cienyitite mutwe ta muigai wa njoroge ikiuga mbu akiuria indo cia mau ici gacokio ri ikiuga mbu higo ciaku cia ikoragwo ciekenu ikoragwo ikiuga mbu kiria gicikiragia ri ni brain tondu brain na yajua hanini ri ikambiriria gukena na gucanjamuka no gikarora wathie na mbere na kunyua ri ciga ciaku cia mwiri cio cienyewe ri ni ciambagiria kuona wina urimu wanyita ciambagia kuona wina urimu na nikona mundu akirite uguo ri mukinyua ri ukona tarahinga maitho no anyita ni maitho makiambiriria kuona riri ni wonire indo maundu maingi morimu marenda gwika atia go shut down maitho marenda go shut down manogire ni umanogirie anyita ni umanogirie rurimi na ruo ri
Wakwera ruta wera oriku umwe. Fanya kazi moja. Yes. It is either you drink or you talk. Ukalitoa. Aleya. Angaza wewe. Oga mundu anyuaga mwageria kwaria nake ndukinyita kiugo na kimwe kinyita kiri araiga na kwa andu moka kuherera mundu ha nginya gutuini na ndaraigua kiri aroiga uremere rituire ugo mihumo yake ni araigua mehiu no anyita yes ini na rio ri na kuria thiini ri ini ukaigua gongerithikiriria ri ona rio ri rinyitanire na higo ni mbuna kou no anyita yes ni undu wa gukorwo ati mwiri waku naguo ni mwiri very special ri higo ikambiriria ruko overwork na nikio wonaga riri 90% yes 90% ya njohire wanyua ri maita maingi umitigaga kuria kirabu-ini Uraino na gwitu mundu by the way reke ngwire gathi Uraino kanyuite cuba igiri ri wona agathuguma ithatu ukarigwa tiri ino kikaruta kurigana inde riria karuga makara-ini karugamite haria ukarigwa ino kikaruta we ureciria hindi yo raruta wira ucio ri nigetha mathugumo maku maime matihana njohi mekiriri to me matheru ri ureciria higwe ikoragwo rutite wira uri ikona wira muritu muno wa guthambia mathugumo na matimaga mari njohi mauma riu me mai mathugumo ungithikiririo wega ni mutumia ku ukithikiriria higo haria ikoragwo ri angikigua kihato na mai na kiria na karai mathugumo kiria njohi we githambio nigetha yuke ora na icungi icunga riu kou nigetha yuke ora yagiriire weci wira ucio ukoragwo hana atia muritu muno riu ugicoka kuma hau ri tondu brain tiko cirite maguru na kurikara muico-ini ri ati maguru ni mariri o ri wanyita kwa kira maro we be strong tondu riu ri njohi rathie nda brain ni tigagwo hanini stand no igacoka yo yenyewe ri yarikania nawe ri yarikania nawe kurikania nawe oro uguo igacati brain harere tigo cati cataga taruo gitweka ati na wakinya mucii wira wayo nayo yukaga na raba gutharia urimozi wothe waruta ri wothe ate wauma bypass erorari bypass wagarara haria kahawe ndani igatharia kahawe ndani ya kahawe ndani na igatharia aria murari nao ukahurira mundu ukamuria atiri uyu woriire ku akora ndakiorire ku ithe tu ona ithe hoe tu oranjigire ero ukurage ukuria kandu akinyira wega wa muiga na ora muria woriire ku brain ni roni haria rari open muno no haria urarandire haria your comfort zone wakinya gwaku no gutharia iratharie kahawe ndani na iratharie no ratwarite na ku no karora by the way brain ikona na muingi muno warandio ro uguo kirabu kiambia kunywa njohi ri nitairaga moko nitairaga guoko kwaje guoko guku guorio gwikara kunyitete ngirathi kaundu ira guoko ndukehere hau ndukehere hau wanyita ona weheria ndagika cigana no ugacoka hau ugakunda ukaigua wega brain igakena ninge nigio gakunda ukaigua wega wacoka ko nitaria kurakoragwo na nyimbo ri ina nyimbo brain yo yenyega kwira atiriri we muru ginya gukira kanda bogoman they know are dancing na kuruta style ngeni cia dancing igakwira andu aria me haria dance frothe uti undu mareka kwaje thigo guo ikwiraga no gutweka center of attraction haria hiki aria me ku wanyita ugagicomoka dance floor wanyita ukariga kwa andu marehera niki wanyita na niguo rutire style no makorora marona we raina tagitharia makorora ukienda kumagwira uri kio mundu agira kaida ukera ucio ni ra brain na igacoka by the way ri
uriro le kinya ri at your comfort zone igatharia kinya handu rari dance floor riu ugokira wire andu angi atiri wire andu mere ati ala mwari nao kau ni kagira ai reke thie njike atia reke thie ngaine uigwe makwira ai muthuri aca tiga gutinda ugithie hau tigira andu aria me haria ke maine o ati muthuri o ni aheo nge handu hatinde agiukira ni kuririkana uria wa maconori thiri kwenge mundu onaga uri oraina hala stage ni agacoka akarora ni amenao uri taborire mundu mwaga ni wathida na hau ho by the way na ne wega tiga kwirigiriria maundu ati wendo ni mundu thoma mundu ati ende mundu tangimwenda ona tangimutwenderia mbere maicaini tiga kwirigiriria mundu muthuri ona ni aremire vio tigana nake ungithiuruka ngathi no by the way tuike ni wathiuruka ngari nduri maitia ni utathiaga augaga no nyina wigwika atia kuruga wega ungithiuka hiuka ngeri ni ukuona ati andu ni ingiega kogo tuwe utinda wirigiriria tiga kwirigiriria maundu ansa ni ugo no guigira mundu tondu andu ingi mane manerigiriria maundu by the way mekoraga hatikaini itho kerigiriria wendo wa mundu thitiguo na ndarakwenda we ugatuika used ukahuthika muno by the way kana ukerigiriria gutonyio thiini wa ngurubu ati ndurakenda ati ukoragwo wi hau gatagati-ini ka andu acio ni ukageria COVID-19 ukahuthika ona we nginya ukahauka ni ukahuthira indo cinginya mbia ciaku nigetha ukorwo uri umwe wa ngurubu iyo kana ona kuhinyiriria egutindikiriria ma likes ithiru kuona ndego ma likes na matu macio mangi na ma blue tick na ma comments na ma comments na ma reactions ni macio rageria gwika ati ni macio rageria kuvoci urikaga yundu cio rimu ati ukigeria ati gwethana na ma likes macio we stick to your lane na hingo ciothe nduri hingokaga andu kata muhanaine ma ideas nduri hingokaga mundu by the way nginya na mungenda na mwenda munyotanire nginya mwendane ndukaga ucio no gwatuika ati we wira ngunu wa gwicukumithania gwitindikagiriria na mundu ni akuregiria ati ukaigaga ati haha ndagiri ati covid haha ati no akanjitikira rimwe we no wakumia we no wakumia nacio by the way une akanjitikira rimwe ri aingira moneta muthuri-ini macokete makona mundu akarekania uguo karigwo kaigua riu akarigwo miaka yake orirathi atia riu ceraga kwa mundu ugakora ena ngwire itagwo German Shepherd ugacera niki kwa murata we nake ugakwiraga ati oneno ndendeirio ni kata ithe tiguo ugacoka riu niki ukaima hau ugathi cera kwa ngima o murata sako iyo ugakora othe mena German Shepherd we nae no rimu waku ugathi ukagura ngui German Shepherd nigetha muhala nigetha moka gwaku makona wina German Shepherd ugo kambiriria kumihe mikoro hau Moizo kale mone okamehingurira kauma nja wa kiti ekario ni bevi egakua it is eaten it is died ati ikaga hau wathi wakomba nginya mbia megure 50 no yona mugeni inegio mutingo yoguo kali kamusuna ona hege wakava mokorire gwakwa makimaka baadhi ya makamicuthia makonde komete hau Gemera reke iri mwere ngihingũrĩrwo hau nĩ hĩndĩ mũngĩmenya gũkũ kwĩna ngui rĩu rũgamagĩrĩra gũkũ ya loni hĩndĩ endaga ĩngĩ magĩtheka makĩrane no rĩ ĩno rũciũ ũmĩhingũrĩre ngĩti-inĩ no ũmĩhũre iteke kana coke ngĩti-inĩ atĩ ona ndĩngĩũkĩria mũtĩ okorwo andĩ acio me kũu Gemera nĩ gũturĩinwo ukagaturĩina to mind its own business ukagaturĩina kumetirĩini imenyere kumind its own business na kamenya leni yayo we ũrathiĩ na ngui ĩrĩa kwagĩrĩire nĩ teyo we ũgathiĩ ũgoka na ngui iria ciĩtagwo ngarote wĩira na tũngĩ twĩtagwo chihuahua ũkenderio nĩ mũndũ ũrĩa wa magui ngiri 70 ĩyo ĩtagwo chihuahua ikaraga nyũmba ithe tiguo we nayo ũkamĩiga nja ũgakora ĩrarĩirwo nĩ nyau ĩroragirwo nĩ nyau ĩroragwo no mĩgũrĩte ngiri 60 tondũ ũrenda kũfit you want to fit covid nĩ kũru mũno kana kwĩringĩrĩria ũndũ kwĩringĩrĩria ũndũ ti kwega kata
ona kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone ona mbara ikiuma nginya ona mĩciĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraforce maũndũ no ũkĩforce maũndũ rĩngĩ ũrenda kũforce ma conversation rĩngĩ ũrenda kũforce maũndũ ma happen wanyita ũkĩforce maũndũ macio by the way no karora nĩguo maũndũ mathũkanaga maũndũ nĩ mathũkanaga hĩndĩ ĩyo ta ũgakorwo na rĩngĩ nĩ mũhĩtanĩtie na nyina wa Ngarĩ na ndarenda mĩario we na ũrenda kũforce kĩ mwaranĩrie mũico no ũrĩkora rungu rwa rĩrĩ ũkĩmwĩra maitũ ndiuma na ũru ona nengereria thimũ yakwa nyambe ũrĩra manzaimo ole manzaimo kĩagĩrange aruthe rungu rwa rĩrĩ tondũ eno kũboci kĩ hau nĩho ũrumagĩrwo kaigua ũru hau nĩho rĩrĩrwo kĩũndũ by the way ũkĩboci maũndũ kũboci maũndũ gũtiũkaga wega no karora when you are forcing things to happen maũndũ magĩrĩirwo kũ happen at their own time no ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũramaforce ũboci kĩndũ gĩtagwo wendo we nĩwe ũrĩumia mwisho utaumia na wacha nikwambie oko ndukumia physically emotionally you be so hurt ati rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkaremwo nginya na gũkĩria mũtwe waku gwakinya nĩ maũndũ ma wendo magwetwo ati ndũngĩaga guoko hau we ũgũtũra waragia ũru no rumanaga no chambagia cia wendo cia getoka ni cia wendo ikiario handũ ndiaragia na nĩ maũndũ wa forcire ũkaboci maũndũ matiũkaga wega rĩrĩa gwĩrĩte ũhoro wa kamũndũ kandĩkĩtwo ro gũkũ ũguo nyũmba ici tũrutaga mawĩra gakandĩkwo wĩra kũu na gagĩcoka gakĩona tonekana na tũbeca tũnini gakĩona kairĩtu kega gagĩcia kairĩtu gaka ona niĩ ona no ndĩkahikie wanyita rĩu kairĩtu gakamũthekagio ro ũguo ciathire ciaikũrũkire o gakĩmũrĩaga ũguo kahora muthenya ũmwe kairĩtu gakĩmwĩra atĩrĩrĩ ati kena thĩna no nginya tũcemanie we kuja home gwako come into the house come to my place come to my place and the guy was very happy in fact he was overjoyed but he knew that the lady did not love her no endaga kũboci nĩgetha meke atĩa magĩikaranie mendane na agĩgĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo masauthi anga something wakuona masauth na kũu gũkorwo na mabi na ma na masi agĩikũrũka na kũu kwarĩ mũthenya wa Friday aumĩra wĩra akĩharũka agĩthiĩ na kũu na agĩthiĩ na akĩrugĩrwo na akĩrĩa na agĩikara hau ambĩrĩirie rĩu gũkĩrorera TV etereire mathaa marĩa makĩragwo nĩ magũgĩkoma akĩrare tondũ akĩendaga gũkĩrara nyũmba atarĩhaga mũitũ ũyũ nake mũndũ wĩna matharaya gũgũka gwaku no tiwe ũthiĩ gwake agwĩte gwake ena kamũhathara aragwĩtĩra makirangirĩte hau rĩ madamu ũrĩa akĩoya thimũ anyita akicoka maria rĩ akiuga okay it's all right, there's no problem anyita arĩkia kwaria na thimũ akĩrwo atĩrĩrĩ somebody is coming and that somebody is my boyfriend and is the one who is coming na agĩkĩmwĩra no mwanake ũyũ agĩkira eka mathabu akĩona mũndũ ũcio nĩwe wamwandĩkire nĩwe bosi yao nĩ bosi yao agĩkĩrwo na ihenya wĩingĩre rungu rwake rũrĩrĩ mwanake akĩingĩra rungu rũrĩrĩ hatirĩ bata ũyũ wamenya ũyũ ndakwendete agĩkorwo na nginya boyfriend ũngĩ na bosi yaku nĩ woroka koguo ndũgathiĩ hathara maita merĩ no menya mwandĩkĩte mũrĩ erĩ nĩwe bosi wanyu tondũ mũrendanĩra kũrĩa wĩra-inĩ nĩ colleague yaku agĩkĩrwo akĩingĩra rungu rũrĩrĩ oka tondũ weciragia atĩ tondũ nĩ akĩrĩ mũkarĩ boss agĩciragia atĩ aroka o ndagĩka nini acoke thiĩre rĩ okĩte kũrora mũirĩtu wake madamu yake ũrĩa hana na ũrĩa agĩtinda agĩtuĩka nĩ akũhurũkanga ti kũhurũkanga rungu rũrĩrĩ mũndũ ũcio nĩwĩona tondũ nĩtũcemanagia nake ndarĩ ahikania ĩgĩcio mũthĩ ũyũ amenirie airĩtu amenirie atumia piũ atikamwĩra nĩ ũrimũ ũndũ
Na ndore barabara edi nduke barabara nduke hiya muno yes na ona nginya guthie uiguete bata ndungiuma ati ugibata you are there yes sort of hours yes and the guy was not going home yes madam was not there so and he left the following day yes at 10 a.m. Yes. So it was not just sleeping. Yes. It is sleeping and staying. Yes, in the morning. ¿Cómo es que acogió el grupo? Acogió el grupo. Ole le más como. Ocio. Oy. Okay, bosi maudu. We no umiaga. Na let me tell you. Ndwaga kumenya dalili cia mundu tari na bata nawe. Izo unajuaga tu kitambo. Yes. We ni urimu waku na wana waku na niko mutura muriagirwo na guku Whiskey River. Ukaigaga ati muhiki ucio by the way. No ari cenjia kwende. Ati no ari cenjia kwende. Uko mumunya by the way na kuma Whiskey River ugetagio mizinga. Ya ngiri 8 na ngiri 9. Agacoka gutwarithia ma road trips mena ma baby mage by the way. Ukamarugamirira akauga arathie ikwiraga ati akiugaga my bay. Nikate se my bay. Hende okuwete ahikitana. Na guku thutha wa ngari yaku to ne iria nene. Yes. Ukamatwara kuria na nyuki kuria ma sportsman arms. Ukamatwara ku. Ugathie mukahafan. Yes. Wakinya ni mathaa maria matoro ri. Agakwira ndangirive magaos. Make alone. Ndikenda renda mamenye yua kana mwe kiria mwe items. Ithe ndukuwa na ndarenda mamenye. Tondu amwirite ni my best friend wina offer. Ura offete. Magathie toro we ugatigwo kinyua. Yes. Ugakia. Geko. And then you drive all that wrong. Looking at the man with the horse. Kodero. The man with the name. This guy is so that man. Yes. Mwana ne kwenda akarora no gaikia ritho wega. No tie kuvoci maundu. Yes. Maundu mara voco by the one mara tuma andu moragane. Nginya hiko-ini kuvoci maundu. Ungigwa kata wakire wewe thuki ukaigua nyina wa ngari. Ndarakwenda ri. Kana we nduramwenda ri. Yes. We uravoci ki kumwenda. Atiriri kai mundu cia tari wacumbukia nae kwanyu ni Nyeri. Na twacamania turi agima. Na hagatagatini ri. Kuri kuingi muno wahingite maitho ngihikuria maitho na riu ugikiona kuri wahingite maitho. Nathi nyambiriria fresh. Ndio wikire kiari bathi. Nyambiriria fresh. Uraiganira. Ungigwa hau nduraiganira ri. Na wakire we thuki ukaigua gatiho ri. Tia kuvoci. Aca. Kuni kwo tuhiu turauma. Kuni kwo mundu arahurirwa gate-ini. Ukaringirwo gate-ini na hatiri kindu gia kuo. Kuvoci maundu. You are forcing things. Na tiwega by the way. Kuni kwo by the way uraigua andu na guku uguo barabara mahuranite bara na muico ukohu. Lendi una force mambo. Yes. Why? Werorere muthako. Jagaririe game. You should feel it. Yes, totally. If you ain't feeling it. Now feeling should be mutual. Ukarara urutanda rungu. Wituite mwaga muno na hindi mundu ni arite ngiri cia kuthate. Tuguthiite kwirihiria. Mathaa manana. Eli ukuite tutege. Ali ukore twamenya. Ukofere tino. Okinyo kiukapu. Boss, ndigwa ndigekirira ringi. Ege nyume. Niera ndikwa ndondoge na hayo thatu muleke nyume. Na ndigacoka guku ringi onali ndikenda na ona wira ndikwenda. Hata kazi sitaki. Wacomoka ugetha Nairobi River. Ria kamuti. Watomoka ingia guo. Agwera. No tuhore thimu ka twike atia. Tuhore thimu. Ndore guza cia andu mevara makeinuka. Ngoyo horo. Oi, we ndere tu kuvoci mambo. Ni uri ona. Ando ni ogi. Na ndugeciria ati kwe andu ati hiko ciothe ati andu othe makome thutha waku. Aca. Kwi makoragwo me mbere yaku na tikinya rimwe kana meri. Aca, kuraihu. Makinya ta 50. We ogithio gutumura kanu oguo ri. Akoragwo akimenya uri urauga. Akoragwo oguo kimenya uri urauga. Ogatwinde akivoci maundu hau. Kuri wero Nairobi. Uigue wega. Ahore na mundu
tondito cia unduire witu na ugikuyu witu ni tuciara kiuga na raka bahara akiuga atiriri wata ida ina tira mugwatithanagia cia thiko ici ati akacia sinaci aza ni ndai njega ne wakakuria nginya na maritwa ma mahiu manyu ri mathire ku tondu ndi ng'ombe na ng'ombe cietagwo na maritwa ma githungu niguo ng'ombe ukoraga by this ritwa maritwa ma githungu ukaigua ati ng'ombe yaku etagwo Hope Hope atina wene ngitagwo Faith na no tene mesie meingi ndiagaga ng'ombe yarutaga iria muno etagwo Nguno na Ngaruthi icio ciothe ciathirire riu agicoka waikorwo ati ona athuri aria magituithanagia macira ma hindi yo ri ariu matigituraga tondu athuri mekinyeire ri na athuri mangituika ni akwihokwo na athuri mangituika ni agutio ona kwiheithia gitio wenyewe ri ni mathiete na mbere makihukite kahora kahora aria matigarite riu ni anake mena mbia wanyita ni anake mena mbeca mena mbui makahakarangi thiru amona anake mathia gustimo no ugicoka rore kibandi giake ri ni ukuona mundu ucio miaka ya 40s ri miaka ya 40s ahititie no mwe niguo ogwe na 39 miaka ya 40s atige ahititie no mwe rukuga atiriri aite tu aciarirwo 1950 guciarwo miaka ya 40s ahitirie no uyu no umwe angiaciarirwo 49 no anyita ukaigora mundu ucio aciarirwo January mwaka wa 1950 niguo aciarirwo koguo ni kuona mahitania na miaka ya 40s na mwaka na mweri umwe 1940s mahitania na mweri umwe ni ana kesi tiathiria kuru ana kemena ndio kuyorokota anyita akiria nake akizaza le mwanake miaka akatuwa muthuri ne mbia ne muthuri agatuwa mwanake ne pesa mundu thia Agustin au no tukuranagirwo tondu ngire ukijira ati ahitetie 40 no mweri gona ena 39 ti miaka 40 miaka ya 40s na 1940s ahitetie noyo no mwe kana na mweri niguo ahitirie ngeciarirwo 1949 no kuria tu haria the calculation and the thing as he came later with a month no anyita but the guy is an old man riu acio riu no athuri atutigeirwo athuri mamba kuria mundu atiriri woka atia no anyita athuri mathiaga mburi ici twetaga mburi cia kiama no anyita mburi cia kiama na kamundu atigite haria ngari-ini yake njiru tondu ina tinti yothe ni njiru igacoka gatigwe kiruruma koguo AC iri oni na ndungigithie kuhingura ngari ya muthuri ukiroreka hena mundu tiriri na iguru ria macio mothe ri wakoraga ati muthuri ucio ni rainuka thaa 9 cia utuku niguo thaa 8 cia utuku na nuthu na kuria uma ri no kuria nake mathiaga niguo thiru ukiona riu acio ni wathuri na twikite atia tutigeirwo muthuri uthia ukamwira ati muthuri gwakwa ndina gathina tondu mwanake wakwa kwina athuri kwina atumia na athuri maraiga ni magoka gwakwa ni undu wa gathina kagite akuria muthuri ni gathina kariku gekuo ukamwira mwanake wakwa ri uyu witagwo Ng'ania ri ni arahithia muiretu wa Ng'ania ihu ukaigua kuria ati na ucira wiha ukamwira ndagwita wi muthuri nigetha ugagiuka tukicire ukindeithiririe cira-ini ucio tondu arĩa nĩmaraugire marenda gũkatwaranirie ukaigua kwira icio nĩ irimũ kaĩ macira ma mau matũraga maciragwo icio nĩ irimũ uguo mukorete winyihitie muno ukaigua kwira atiriri ati nona ngugi wakwa uwonaga ngugi wakwa ndio mwe ngugi wakwa ndio mwe mwanake waku wanjiria thikũ ciaraka mabarabara na gũkũ ma county thank you ucia iranite mahuma tatu na ndie ndacirona rimwe riu kauga ku iranite rimwe na mbia gutwita ko hara atia mundu uyu uragia athuri acio ni wathuri aria riu tutigeirwo rikio muze mwarega gwatana mundu rakiraga kuria atiriri nguragia atiriri muiretu ucio raiga muhire ihu waiga ni wakwau ni wakuria akwambari yake mata koguo ti Kimata we muhire ihu hasa ni kwa Kimata riu agikihiro ti muiretu wake ona koguo na timuka asa ni muiretu wake na riu no amenya muiretu ucio arauga ati tondu muiretu ucio ni ngwararikirie college ri riu ati ni akwenda kurihwo horo ucio muthuri reke nguteithie oko ni magoka tondi ndigakorwo ho ri kiuria ke mbere kiri ukamuria ri ukoria ithi atiriri kana ari ho mwari akihirwo ihu
Agiro kamoka. Okara zoria ritho. Yo kireko. Kumawe bale garia lake agathie go steam kondo rutaga nguo riu ciothe akaingira kimubuke-ini kwenye mvuke sasa tunaona akopo ndani nwanyita ahurwo ni urugari athigine ejaga nwanyita acoka hau ri acomoka hau ri akagera kinyuthi nwanyita akejo wegaga style na kuhurwo kati kuria gutigarite njuiri agacoka rikuma hau akakorangi ukimweterera hau reke nguire haria thambagirio ona rege maguka makero tutirenjana ringi tondu muthenya mugima no andikitiro muthuri ucio iragerwa kwakwo jamu yo itagwa kapolikara angimuiro akahakora ngimuiro we njuire ukonaga njuire mundu wa white urahandaga white mutwe ukona njuire ne njiro ci nginya gutire handu ena kavuona kamwe riu ungicoka kuma hau muone ri uthie bugimahitia ucemanie na thimo ya mwari guo ri wicirie kurora thiine mbica iria mahuritwo ri ukumukora hau menake mwari gwekirite bikini masi mengipuruine mai wanyitete anyitete kakirathi karia kawaini gekiritwo kaburi na gatimo haha iguru na gekirite macicio mairu na kinyatha Umuzai mwakiuria ri agoria mathire ku turamwerethera kuria mari razuethe ya anyita riu ucoke unjire ati ucio niwe riu wetereire ati aruge na atare ruriri ucio niwe ngitigira kihe giaku ati akionie njira aguna mundu tangicira wa ihu mundu tangicira wa muhaka mundu tangicira wa nguya ujukaniro ya mucii ndangicira na ni kwao anyita acio niwe matigarite ciro munene maciraga ri ni wakuria atiriri katango imere atwirire ni atwaire giathi na ruthire muthenya ucio rugo ciro ria munene thimo muhurira wele mwaragia nake ucio rugo ciro ria munene aciraga na kuhurira thimo ri ukaigua kwira atiri he muthuri ndukiri oho hindi hodire na kauru buragia kawakiurire ati akai kanyina anga ria kuhaire ki ndo no tumihango riu ndo miakere ndi na riu ni ya miethera-ini ndire na uru ndio kuo wega ithuĩ twethire tene ithuĩ riu ni gwethanira turethanira ona ungiuka gwakwa ta riu no urie no nyue ona ungienda mwiritu uyu kuu wa wira ri ndakweragia maidi yake acio nio riu twi nao mathiragia kwa njira kuraihu undu acakithia nginya muiritu wake wawira tuongiandikite acio nio riu twi nao riu acio acio nio arakwira atiriri we okorwo ni gwetha uretha windi ni uroneka wina problem we wina thina aiko mutire hamwe you have a problem koguo aikorwo ni uhinyiririkite ati nginya na gukunja ndungiumira ri ona ndungikorwo na mundu kangikana hau uguo ri ndari go ikaraga muturire ohana atia kurona no uthie gwake warikia kuria na kunyua ri ona muiritu wa wira wi hau wende ni ukunenge ukiria mathuru pass ni ukunengera githuru pass hau netirumi ukuguruma ku acio nio twi nao acio nio matigarite marikiriria mukondo ri marikiriria mukondo ri wetha haria mundu ucio anateithia ri yona kana na ciugo cia kanua ta moko ukahaga haria anateithia tondu mundu uyu ri onake kuma haria kiambiriria ri agonyokeirio haria kiambiriria na agigicoka agikorwo hiye mundu wina tuindo here and there tondu no kuri gina ikorire ithe akiri na tunyamu thiru kuona riu aturaga okite hakanite maundu make mothe ni kuhakana nginya kiama no kuhakana ndari astirago handu tondu ena bia ciake nicio imurutagira wira atakiri ona undu ono mo wa kumuhahura atakiri ona undu wa kumuhahura no utasemanetie no undu wa kuhahura katari ungigithoma uthomere ha gutire riu ngai ni atuteithie riu Musa imona ndai ciake reke igare nacio tondu riri ai one acina ciri tutiragwatania thiko ici ndiragwatanio ni ikiunacio kumoria cina ciagakwira ndoi ni kuga atia ndai akwira cina ciakora na cigire ndai iria ciĩkuo rĩ muthuri ona itingĩgwetwo ahonea aca iragwatanio no nginya gĩtũteithie no arĩtũiguĩra tha
na tukihoke ati maundu ni marikiagira yes muthenya omwe tucoke haria twari tugie na athuri mekindirite maumite kuri nie nawe yes andu mangihota kurugama nginya na kihoto mundu ngiuga gutiagiria guthio gutekumakania no na waraciririra nekumakania araciririra akarugama na mana kihoto ode akoria thaici ukirugama na ma na kihoto wiragwo ni urarire mbeca cia irua ukaiga tokia maini Kuko thirugama kona mana kihoto aza wero muthie kwa Odinga uti uthiro kioria ciuri umathie tumanite nako mugathie mukaimana thutha nako karikia kuhia mwahundu kari yes bari one weka igati athuri ara mokite guku kuma gikura gwa gikunio matureire covid athuri acio ibururi uyu ri this camp the Kikuyu Council of Elders who visited us are the one who left us in this situation. Yes. Never to take COVID. And we have never recovered fully. We are suffering because of them. Amathiete gutwara ndumiriri ya wendi mwega ni mucokia wacoka igwo muranagira kuma rigo-ini ma Odinga mugitania 2,500 ya ciarutwo kwire ake utige na maundu maingi to